auga honorable Kafogo o kage kai ni aratwe uhoro mwega wa kuguna rurire uyu ni yunisi yithogori aha mirishix auga aha Kafogo the honest man auga he fears nothing when it comes to speak the naked truth he hide or left no stone unturned the katwe hamwe kehumo tamuria arona gikuyu turorete ku kana kirorete ku aha hena John Masharia aroiga ino ni jamba ya ruriri kaba kaba na wega ara to mwe hawaki waki nyau okay aro ga kigio gatanga ni marerorera tanjuriria muhishimi wa kavo gwa tiriri hihi athuria ya marari bond kana ne kinyari ega moeta kuriga na ugikuyu ni akoro akihuti horocio Penina Mudoni wa diga aroiga this man Kavogo brilliant mind oyo aragia ma tutigihota gukoro tu gigithoma ciothe kwaguo ni tugukoro tu gigithie na mbere ni twaheo ndagika cigano na tugukoro tu gigithie na mbere ni wega ngwiciria ciuria ni ciakĩngĩha mũno ni twakĩiguĩrwo tha twakĩrwo ni tũgũkorwo tũkĩongererwo ndagĩka cigana ũna thengio mũno makĩria tũgũkorwo tũgĩikĩria no mbere ya gwĩkĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ maono haha no wega ngũririkanie ũro rĩngĩ atĩ maono nĩ mokĩte na broti ingĩ thutha wa cia mbere gũkorwo ikĩinĩkĩrĩria na rĩu mekũrĩa mwena wa ng'aru wa Premier Gardens kũrĩa nĩ phase 2 kilomita 8 kuma Kĩnamba taũni na kilomita 6 kuma Spirit Town kũrigania na thukuru wa Bobo na guku ni kundu kwega muno gwa kurima kana na kwina na gwa gwaka na kwina mai na kwina thitima broadly 50 by 100 ni shilingi 80 na no ri shilingi 80 ukorwo ukireha icio ingi kwa hinda ria mieri 6 na nigetha wa mukire horo makiria no wariye na ukuhitukira na number 0701 kedaigire 0701 920 9292 kana 0725 933 308 aranjia na ona nigetha wigire na kavuroti handu ngigita haku na handu utagukora ni wikireirwo kuburiro cini twambe tuikirie ni tugucokereria Kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire Kenya, nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Wa mbere, mũtongoria wa bũrũri, His Excellency President Uhuru Kenyatta, nĩ acagũrire Health Cabinet Secretary Mutahi Kagwe atongorie kamĩtĩ ya National Emergency Response, ĩrĩa wĩra wayo nĩ gũtigĩrĩra Kenya nĩ ĩhaarĩirie wega biũ kũgitĩra na kũrũa na COVID-19. Oho, akiuga gũthondekwo keheri harĩa arĩa marerĩkana mena COVID-19 marĩigagwo nĩyo National Isolation and Treatment Center thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mbagathi gũkũ Nairobi. Agĩathana gwethwo na gũthondekwo kũndũ gwa kũiga arwaru na arĩa marerĩkana mena COVID-19 thibitarĩ-inĩ cia Level 4 na referrals mbere ya mweri 15 mweri ũtũrĩ. No ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũrĩkĩte agĩathana kũgĩa na ũgitĩri mũnene poti-inĩ citũ na mĩhaka-inĩ ũndũ ũrĩa rĩu wĩkĩrĩirwo mũno Together we shall conquer COVID-19 ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ It's Bernadeschi for Juventus. Little touch from Ronaldo. Here he goes. Bernadeschi down inside the box. Referee has a look. It's a penalty. It's three! It's the record equaling hat-trick of Cristiano Ronaldo! With over 300 games in 6 weeks, get DSTV to watch the best live football action. Nweli gageria kana kunyotera thenema mwaki mwaki. Kimemchika tumaita kai mdaleja mtoto wangu juu. Leo Kameme TV mudhigi wa rurire nira kurehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manze na kuambia ni kitanzi. Ni om mudhenya wa kiumia ginya mudhenya wa aramidhi shiehada dha inya shia otuko. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia doma kaandike, watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo mudhenya wa Jumamothi ni shiehada dha ikomi ginya dhinashara shia waini. Bas. Na rĩu thenema ishi urĩrehagĩrwo ni the one and only DJ Junior The Hindi
Thank you muno makija muriro wa Kameme TV nitwacokereje nege shuje yakere turathie na mbere na gugiteretanga. Na tugitanyite umugeni uge no tuguko tukirya maudu matiganite no kwa ihinda riri turamba kuinikiriria. Na governor wa mbere wa county ya Kiambu muthuriti William Kabogo. Na nigetha tukorwo tugitaukirwo makiria ni uhoro wigie siasa irathie na mbere thiini wa gicigo gitu gia gatigati ga bururi owati ona tutirari gakinyanda kurakia tukiuranagia ngania arathie kunigetha turoke kuo na watongoria kana ateti turo ni ateti ti atongoria na wateti maroria mekuona andu aigana nigetha o mundu onanie mwena wake uri na andu aingi na tugicokereria governor hemu duge kurwa kiuri atiriri tondu bara ici ni cingeho guri thini wa gatheti ya standard maroiga ni kuri na miari ikoretwe githie na mbere ya kunyitithania Ruto na munene wake uri ni president witu na maroiga kwina miari ikoretwe githie na mbere miari no kuringana nabe ungimyo yana jire hana nda koro da kwira atiri tu ikarita ha ando cio no magire ni kwarandia temperature ethene wa bururi egerete kya maine kira kito kira tongoria kahinda gaka kya jubiriri it's not healthy koro gutire gutire musiyo tarwa ona gwakwa na gwaku adu no ginya muri guthana mitwe hanini but that is why we sit and talk magiro ni kwalia bururi okoro we more important than personal differences siao na gyugaruto musimwa raira masamania na musimwa urure it was the same principle Why would I say that then and not say that now? Ari amaragaria kumanyitithania acio ni andu edithayo ni andu medete bururi. Yes. To no maiguane in principle uhoro wegie governance ya bururi. No mage kuiguana in terms of no kwaya giti. Tondu ni ona ni jugago na korone hari na miario ya 10-10 ri. Iyo ni yao. Yes. Iyo ni yao. Uyu ni oke atuite ni tukamucagura na kya gatwikira maya taruriri mundu okena na maundu maya na agenda ya issues ti uhoro wa kugayukania andu na kumera wewe mwiro wewe mweru we all Kenyans rich and poor ni ate tugeka nigo ya matari mahaisha gathi ya gutwika middle class uguo nigo ni woni wakwa wa thirikari ile gikorwe njaga no ti kalonzo ate atwike ni da thirikari ya gateithia ikamba mutigateithika no ya thirikari ekreme kakati igeteithia the low cadre of society ona ikabale ya low cadre ni magateithika aha ni kukuretwo gukirikana ati atongorire matakoretwo tetine kana theine wa iturwa mathuretwo kwa hinda riri umwe wao na ari ange twako tukigweta makoretwo makigeria na kuyarira nigetha nao makoo makigeria ni tondu hakrisi yao ikorogo hindi cio the niki ukuona da yaku you know daresi ya hali aga korwo nigwa gateithia ndo arware kana ndo akiabu ni hari aga korwo da yake yone one V8 na one maundu mau mage na nikio to yuno ko tukirora atongoria ni ariku na teti ni ariku na hari utiganu wa andu acweri muteti eciragi horo wa githurano kiria kiroka mutongoria eciragi horo wa njiarwa iria iroka makorwo mahana atia gwakorwo kuhana atia no anyita taru tutigire ciri horo wa ningo na giti atia tungire ciri atiriri andu aya mahuragira thimu kuma rucine nginya hwaine ri ri wona matirahoya wira arahoya gia kuria uri ungi arahoya ena scan andikiirwo na ndangiona ngiri ithatu thimu icio igapungua ri na tigupungua tondu andu ni magia discipline ya kwaga kuhoya ni tondu ni mokira kuma haria makoragwo matari matuika andu a middle class ati ni kuhota kwiririra na kurera ciana ciake utongoria ucio guku nduroneka na nduri kuo tondu twiciragia uhoro uria ukoyagite uria mugathii kuiya uraga kuoneka tondu tutiri na gutiku gwitu tutiri na atongoria kana ni atongoria ni tondu ithii ni twamenyerire gucagura andu niguo mathii mageke uguo na mekuguo tukaga gwika undu riu tondu ni hari provision thiini wa katiba ya kuingata mumbunge ri na igana maingatitwo utiri na ni ndiroiga muthii mukambiriria kuingata andu no ndiroiga katiba igikira hau ri ni ekiraga kona ni muragiika ni gukorwo mundu amacagurie ndareka uria murenda no gutiri handu mundu athiaga acirithio kihinda gia kumacirithia ni hinda ya gwikira kura no riu ri miaka iri tu no irathirire August riu ni September October ni mieri iri after miaka iri tigarite miaka itatu na mirigana tutigitie almost 2 years 1 year
and 10 months tureka siasa nikiriu eh wajikoge muria kuria gicagi ndoma ine ri siasa icire ko ginya kenda kumira keno ri agathikiririe ri ni ciaki ni ciaki tukera na 2023 December nduda wa moko mwena nuthu kwa gite githeri gicagi eh no rona githurano kire kiroka tarikyo gikurehe githeri we sahau yes mikakati ya serikali wakiwa pamoja wote judiciary executive na legislator makoro mibango yao ni ya gukuria bururi hau niho hena mwihoko ti haha githurano no ataririe wanjiku tutiga tutige na atongoria na ateti wanjiku uria wi hari haito Muranga nyeri kuria okuria mundu ari arari gwatiriri nikiri kirari akiria kigi tugwika ati atukurura na ku dacito ni ihutiri otongwo oiga atongoria no atetia no kurwa mararwa ukumwaririo mwire ati ndimwire ati riri kihinda giki kiroka ri mureke tuhuthire hakiri todo twina cio gutiri mundu tari hakiri ciake ona we muthini ona we gutiri mundu tari na tumenye ati riri thina wito ni gucagura adake bu haitu diaragia ito dali yake bumuku kwa mundu ni ruo ni jilted lava ni kuigatwo bana dali dia do le ke dimwele kuru mundu ni agwatagio gite munegere mundu ni gumugenya mundu timwega ito do mitugo ya mundu ni yoikaine ni yoikaro kana kale ga kiura na kidu ito scorpion eta wate kangauru scorpion kangauru mutugo wa kangauru ni wa guthesa dole hedo gefira te kangauru ni gagacenjia todo mundu ni mundu mirio kona kume kajura mitugo yake nino kuma thia mitugo yake nino we sire ne gucenjie muthuri ate you know old dogs don't learn new tricks mitugo thia gucakona na rita riri reke itwe sirie na nikio ndo andu a central at riri we have numbers and be happy at not shihuthire na itu teithie no tutige gutengera turugame tuguthe one step behind turani at riri andu twathie ku twathie ku tota gucokia kiria kiria kuria twathie kana twi hari ni tugota kuratha tuge atiriri ona tungikaja ngai atuteithie ri no tukinya haria na haria tutingikinya tutacirite no ri umai magara ta na igwa mundu wari akiuria haria ati guku kurathie two bondo ri atia ni gikwira atiri dwabero ni ama twarandu I muroto wao ni uriku ni kutunge toro ni muna thena pita Kenneth ujire na ti kumathura jeta ujire tu ujiguithie niguo rucio mathi kuhoya kura ringa koro nao no anyita na wega umaga na mucie ungira kiro guku tugacira tukoiga kwaria twathie ri tugathi tugio no no mara thima kwa mlima Kenya imekuja inasema mlima Kenya ni gani kama atuko ni anyita matori tu nenda siao ri wathuri marathire guka kurwira haha ati ni ndu aciringi ngiri mwana magana meri muthuri arire line ri ayo thamaki na mugate na thota tutia saba you understand na magaso kama gathi mugoiga ona president ni oi kai president atari kanua ga gutwira ni ngeda twire muno kana ni umwe ni arari uhoro ini ucio wa gutumana na hau ni tondu mundu ka gacira guko akerwa atiriri ukacira uka yes gwedro na muhiki wa guko gwito ukora wonake we na ndũrĩ woka gũtwĩra kunja utwambie kana tiguo gũthiaga ũgĩkũyũ-inĩ oke aikare hau atũhe cira wake na tondũ nĩ mũthuri na nĩ tũmũĩ-rĩ no gũka gũtwĩra ithuĩ-rĩ tũcirĩ na maũndũ maingĩ tũrenda mwatũhe kura-rĩ thirikari ĩrĩ ĩroka mũgĩkũyũ ndakarĩa thĩna rĩngĩ ndakahũrĩrwo biacara Nairobi nĩ ũranyita rĩu marandirondi tondũ nĩ maraũkucania andũ-rĩ nĩ ha mũbango wao nĩ ũrĩkũ wiru baro ino ni njega twaheo niguo promises ici twaheo ni tinga ni njega no riu ndagike ino tondu andu ni kwendio maredio ni auctioneers ri mubago wa andu aye ri ri wa gutethia mundu uyu ura auction ri mubago cio wiha thank you kato kinyi hau no thu kini kiriria he mundu urori atiriri hihi governor ni ari na ni ari na kamubango ari na ko 2022 ni tagaturwa kare ko hiya gikorwa kimereria mata ni ndiracirio horo wa giturwa acha na uguranyo na ri to ndire giturwa ini ndire na thina wakwa wa personal ndino rora ndia ri ni andu ayo the mara sadio te thio kuri ni ri kungithiete bururi ukoro andu othe ni te thio mara sadio
ni hatu tungika uteithio cio utiga gucario kwa mundu pasa no tani ukoro uroneka gwe thirikari niki kingituma ngoro ni ngikura andu dawa ni ranyita itundu ni nguraga dawa ni thomithagia ciana ginya imwe university no iha Nairobi ni atia kugathie tutige guthomithia nicio as individuals ni wega ukiheana I no ni ri tugathondeka bururi meciria maria ndina monire ni ati thirikari ri roka no ginya tukorwo twibangite tukorwo te mikakati ya guteithia bururi na guteithia muno ithu haria tumite ni gukorwo I hau theni no ya korwo ndiri hore tutangamia thank you tugire horo governor ni ngwenda kwira andu please andu aitu iyo horo ama ni twambe tuhorere ni twambe tuhorere na itari tari dudu riguthagwo na jugoma one na tutikigia dudu tugikaniria merio tutikigia dudu tukirua leke didi nyoro oke akwira uria renda leke musi musi ni wanyiri oge uria renda no muiso wo horo ri ni tugaikiria na kya ya thi tumere atiriri twathie ugo tuthiite tugayukanite there will be no benefit for us Nero miaka ino yatigara erere tondu president ni mugikuyu ri ndambia gituonie atunengere na ndetirie 2014 kuria sagana ndo makiona taita ina mutwa mwega giugatige kuigwa guoya gutugaira tondu ni ithwe kura situ ni cia gutwarire kundu kuriku ithwe twambiriirie yambagiriria na ihenya na mucie Rio miaka ino yatigarite ri mutithi mumunyite baru inyo ya didijono na murehema tu ndaguku andu matige gukua ni ndumiri yakwa niyo tuikare tu chonjo na to ikara tu chonjo tutige yoma iyo thank you asante sana thank you muno makiria no wega muriri wa Kameme TV no tuthiete na bidoro wega na kwiragwo jigwe ri matu na yo did ko ni kiri maguru no akiigwa mirire othe governor abere akorwa agikiaria wa kuria county yake abu na akorwo agikiari tana kuriwe thikiririo the e orio oria mundu ahana tiga kumuhura thanju reke oke arie no ndugetikire kana ndugetikire koya ihiga kana kwire woya ihiga uhure murwanyo kwa ni tondu muiso wa uhoro agithua no uri munyitirira agithie thibitari na rucio ni turakubatara turafatara mundu ucio nge tutige gutemio ni tondu akindu gitai na kuria kiri ni undu wa mutongoria kana mundu urenda giti na uthie na mbere na wira uri urutaga tondu gakoya gutue minister ati ni tondu wanireire muno kana ni tondu ni wamugagiriria muno na ndira twambe twamukire ndumiriri ngi ya wonjoria haha kuria Farmhold Ventures Limited leo ni maragwitira Sunrise Gardens matu phase 4 farafaini ya Kivadini Masinga bypass na ehutetie rami brought ici ni cia 50 by 100 na radio na thogora wa ciringi ngiri na ngiri igana rimwe ria mirongo mugwanja na kenda kuri rari ha deposit ya ciringi ngiri mirongo itano na cicio ingi urihe kahora kahora gwa kahinda ka mwaka umwe uri ciringi ngiri mirongo itano na icio ingi urihe kahora gwa kahinda ka mwaka umwe na ni maraheana discount kuri mundu wothe urakorwo akiriha cash ni maratwara andu kuona brought icio o muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marehi ni ndo ahoro makiria macerere kuria Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana umahurire thimu kugarira 0700 670 220 0700 670 220 walie na shiko kana 0700 667 922 walie na jeri na nigetha ukorwo ugikimenya mitaratara iri ya marakirumirira kana uria wagirwo ukorwo ugika nigetha wigire na bro team mwena ucio twambe tuikirie ni tugucokereria kahinda gatari kuraya kwa hinda riri agutige na thuguri
Ado cia mwanya mururi ukameme TV nitwacokereria ni gicunje gya kireka turathina bina koriria maundu matiganite megie ruriri rwitu. Ni tondu gutire thingira uciraga tongi.